Yes. Ai kopo. Ni urahura na mwena. Ai kopo. Ileta hapa. Haitafika. Sasa utagoizishi. Kama kitu wake. Yes. Thank you Chege wa Willy negothie thiete nginyo kithetio niroho Kigosho FM muci wa thayo thainyi na dakika 33 gatho nyingi wenyitanire na ithue kuria Kigosho FM Kenya udoma na timu ira thero timu citu ciothe haria hothe uri urathikiriria Kigosho FM wega wa Ngai uroko igana. Thank you nikunyitanira na ithue na ni hinda rega riu ria gukorwo tukirutwo Otato kuleto tukirutwo ni Pastor Faith Mbugua uhoro wigie the divine order. Karibu sana Pastor Faith. Amen. Oregeni ndakunyita ogeni muthikiriria wa Kigosho FM inyu muratuthikiriria kuhitukira mitambo ya 98.6 na aria nao maratwirorera kuhitukira Facebook. May God bless you. Karibuni sana. Thank you nundu wa guikara murumireire. There has been a good response ya kurutana guku kwa the divine order of God na ngate ya Ngai tondu Ngai aguoragia maundu make with a certain reason akienda gukinyaniria undu muna. Ni ndirenda hari andu maugire ni mekwenda kugeithio no ningumageithia baadaye na ni ndiramenya ni marathikiriria uhoro uyu wa divine order. Aria muratuthikiriria, call your friends, connect with them, mere tweyoni tukiruta uhoro wa divine order. Nigucokeria Ngai ngatho mahinda maya arotuteithia kunyita kiria arenda tuigue na kiria kiri meciria-ini make. Hindi wenge twakinyirie uhoro wa Saul, King Saul uria ateire ikinya riake agite rugai rwake ni undu wa guthukia ku bleach the divine order. Na hau niho tuguthie na mbere kuma na hau uguo. Gufocusaga thiini wa Deuteronomy 28 na Deuteronomy 28 ni chapter imwe mu Kristiano wothe agiriire gwithomera na nyiti uria yugaga tondu Ngai witu ti wa maheni na ni wa ma. Na ungithoma Deuteronomy 28 it is very amazing. Kuma verse 1 nginya verse 14 niyo yaritie uhoro wa irathimo. Na niwona the divine order haha Ngai akoragwo ugite atiriri verse 1 if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands, no nyedio tuthomere na Gikuyu, I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth, and these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God. Deuteronomy 28 kamuhari ka mbere. Kio kia Ngai kirauga Deuteronomy ni no cokerithia mathani. Pastor Deuteronomy ni gucokerithia mathani 28 na gugikinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio na niguo umenyerere mathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikageri. Jehova Ngai waku niaga gutugiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi ciothe cia thi. Ti theru
ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici ciothe. Hallelujah. Irathimo icio ciothe cieretheirwo ri ni kuma riu hau verse 1 no menye riu verse 1 ni ari uhoro wa terms and conditions. Koguo kuma verse 2 ginya verse 14 niyo yarĩtie uhoro wa irathimo. No undu uria wa kumakania ni ati curses ni kuma verse 15 ujeri uguo ni kuga atia ni kuma verse 15 guthie all the way ginya verse 68 ni 68 kana ni 69 ginya verse 68 irumi na irathimo ni kuma verse 2 ginya verse 14 no irumi na reke ngwire irumi ria itarĩirio haha ni iria cietagwo detailed cases. Riu ungigikorwo ni urona ati ta riu kirumi kia riri ati ni ukoria mutumia umuhikie no ni mundurume ungi ukamuoya nwero macio ni maundu detailed tondu twiciragia irumi no kwaga mbeca kumbe nginya tu maundu ta tutu uguo tu maundu twiho we ta riu ati your donkey will be forcibly taken away from you and will be returned. Your sheep will be given to your enemies. Tu maundu tuingi muno tweretheirwo hau twaruo tundu turia tutumaga riri andu mamake maigua maundu maria mekika ni undu wa kwaga kurumirira the divine order ya Ngai. Na ndiraugire atiriri hindira turarumirira divine order ti kuga ati riu ithuĩ tondu tutinyuaga ni turarumirira divine order. Ti kuga ati tondu tutire itharia ni turarumirira divine order. Riu haha ni ndathie to the extreme ngiari uhoro wa Deuteronomy 28 ndiraria uhoro wa mipangilio ya Ngai uria Ngai athondekire geragai gacira gaka gacira ni gaka riu tiga ni tweheria uhoro wa kunyua no riu hau macio nimo mehia maria tuonaga manene na tungigwa mundu ni anyuite tuthiaga tugitangathaga ati ni aranyuire no ni hari gacira karia Ngai augire atumia magere haha arume magere haha ciana ni igere haha iyo niyo yetagwo divine order na niyo ndiraririria mwathani arogocwo riu koguo ino ndahutia ya Deuteronomy 28 riu ino ni extreme tondu irario horo wa obedience ni gwathikira kiria Ngai auga bado ugika divine order ri ukirumira divine order ri bado obedience ni rafatarikana kana gwathika. Tukiaririria horo wa King Saul tukiuga atiriri ati Saul ri ekire kaundu agiciragia ni kaundu kega hau niho turarutia agiciragia ni kaundu kega nako kaundu kau kari kariku kurutira Ngai igongona tondu ni metikitie atiriri ati matingeingira mbara-ini matambite kurutira Ngai igongona no kaundu kau ekire kega ri niko kamukostire. Haya heno ndu ndirenda wone wa Deuteronomy 28 Deuteronomy 28 irario horo wa uremi no kurumirira divine order andu aingi makiaga kurumirira matikoragwo mena intention ya kurema ndiyo kana ni turona maundu maya meri Deuteronomy 28 ni uremi ungithoma na hau mbere akina Deuteronomy 27 na kuu thutha ri ni mawatho maria Ngai aheanire mutikanaie kiki maundu macio mothe tucira turi andu tiga riu tucira mawiko maria andu magiriire gwika divine order ni uhoro wa kugerera njira iria Ngai augire tugerere koguo maundu maya meri ni ngurani na ndirenda njuge atiriri by the grace of God ati Saul akiruta igongona ndekago ena intention njuru aca ekaga ena intention njega tukenie Ngai nigetha etikire gutuhe uhotani koguo ri ni notice yakwa cikauga atiriri people who breach the divine order of God normally will be having right intentions. Andu aria mathukagia mutaratara ucio wa Ngai matikoragwo mena morotererio moru morotererio kana marongoria matikoragwo marongoreria matikoragwo makirongoreria uru makoragwo magika wega na ni tugucoka tuthie hau tondu njerekeire ngiari horo wa divine order gucoka njari horo wa meciini uria guthiete na mbere. Haya undu uria twagiriire kumenya ni atiriri ni ati Ngai ndagacenjia his divine order tondu uria wagiriire gukorwa agika uguo ni agire gwika it will never happen.
na koguo what has happened tariu mĩciĩ mĩingĩ uri okorete ri atumia ri they have taken their wrong place a wrong position koguo divine order ri mundu akime bleach ri aikaragira gite kiria gitari giake I think now I'm coming close uikaragira gite kiria gitari giaku waikarira ri ugeka uria ucio uikaragira gite aikaragira ageka no we ti wi okwagiriire gwika koguo wageria ku replace uyu uregire gwika uria agiriire gwika ri wageria kurugama in the gap na tina mahoya asa niwe mwenyewe waingira into the action ya gwika uria mundu ucio ungi ekaga na direnda guthie mbere ya maundu maria ndirathi ngirutanaga haya mundu wa keri uria wathukirie divine order etagwo Uza ungithoma thiini wa ibuku ria Samueli wa keri chapter 6 kuma 5 nginya 7 irari uhoro wa Uza Daudi agwika oguo the Ark of Covenant no nyende ututhomere hau njoke ndaririe 2 Samuel chapter 6 5 to 7 mandiko makaiga ati from 5 to 7 nake Daudi ona andu othe a nyumba ya Israeli magikiinira mbere ya Jehova makihuraga inanda cia mithemba mingi o iria ithondeketwo na muti wa muthengera na inanda cia mugeto iria nene na inanda cia kenubi na tuhembe ona jigiri na thani iria ihurithanagio ikagamba 6 nao makinya kihuhiro-ini kia ngano kia nakoniri Uza agitamburukiria ithanduku riu ria Ngai guoko akirinyita ni undu ndegwa ni ciahingitwo nake Jehova agigicinwo ni marakara ni undu wa Uza Ngai akimuhura oro hau ni undu wa ihitia riu riake agigikwira o hau ithanduku-ini riu ria Ngai ne turaigua horo uyu ndenda wone atiriri Daudi ri mari in a celebration mood ne Ngai marainira no igwa nginya ne turataririo equipments iria marahuthira ndukariganirwo thiini wa scenario eno neo tuturaga tugaga ati Daudi ainire Ngai nginya nguo ikigwa so they were doing a good thing ti undu moru mekaga I'm talking about Deuteronomy 28 no ndirarutana those are two different things they are two different things mareka kaundu kega tondu ithanduku ria mathani ni riarekererio ni Afilisti riarekererio ri ni mahota riu kuricokia ndenda wambe onyite undu umwe hari haria marierekereirie mariroreti haria riagiriire guikara no tanyita haha maigirira ithanduku ikari-ini ria bunda nitukuona kana hau niho riagiriire guikario mainite ma celebrate the presence of God tondu presence ya Ngai ingikorwo kuo ri nitukenaga ndenda wone atiriri muthikiriria the whole scenario yari gwika wega koguo ona bleaching ici tureka ri tu bleachaga tugika wega tugacoka tukoranwo na Ngai kirikano kirauga atiriri bunda ri ikihingwo ithanduku ri ikienda kugwa Uza ri riria atamburukirie guoko ndatamburukirie ati nigetha huti ithanduku aigue wega atamburukagia nigetha ari nyitirire ritikagwe no hau agite muoyo wake no nducio no wa makiria Daudi muno nginya Daudi akiamba akihingwo ni Ngai na kirikano kirauga kuma hau oire ithanduku riu ona ritiatwarirwo kuria riatwaragwo riatwarirwo etagwo Obadia kana etagwo Obed-Edom rikiigwo gwake tondu Daudi ni ambire kuhingwo ni Ngai akirigwo niki ni kuri andu twi kanitha-ini twambite kuhingwo ni Ngai ni maundu mekikite but the problem ti ati ni tondu ni twanyuire kana tukirumana it is because ni twambite tukanyarara uria Ngai augire maundu mekwo ta ni turore wega gukua ithanduku ria mathani ri Ngai aheanite uhoro riku augite atiriri na wathinjiri nio marikuaga ithanduku ria mathani na ciande ciao na ti makaigirira direct ciande-ini gwacuhagio miti miraihu pio ithanduku riu rikaigirirwo gatagati ka miti iyo riu koguo athinjiri Ngai ri mekuigirira miti iyo ciande-ini ithanduku ri gatagati koguo gutire mundu gutinda akirihuta hutia but look at it this way
ria igererwo gikari-ini gia funda undu utekagwo. You see the intention is good. Ni gucokereria ithanduku ria mathani thiini wa Jerusalem. Na nikio marigirira gikari-ini. Daudi, he was not entitled gukuhithia ithanduku riu. It was wrong. Ona korwo nowe wanyitiriire ithanduku riu no angiakuire. He was not entitled. Na nikio kuona atiriri ona muthinjiri munene ri hindi ria aingiraga haria ithanduku ria koragwo ri aingiraga hetwo na nyororo kuguru nigetha in case angikorwo auma na mehia aikara muno andu ni mekumenya ni akuire na tondu matingeingira hau ri uria megwika ni magucie kinyororo kiu makigucie kiimba kiume. It was that serious. But now look at it this way. Daudi na excitement ciake ni kuri maundu tureka with our excitement tukiugaga ni tureka wega. Daudi na excitement ciake uria gocaga Ngai nio ithanduku ndimenyaga no wakirigireire gikari-ini. But they have bleached the order ya kuigirira ithanduku riri ria mathani haha miti-ini iri. Na ithanduku riri ria mathani rikuo ni athinjiri ti funda. Hallelujah. Ndenda njokere ringi rikuo ciande-ini cia priests ti funda. But now they have bleached. Na hau akihingwo ni Ngai mundu wetirwo Daudi. He never understood what was the meaning of this. Now there are some things tureka na tureka ri cigatuma andu amwe nginya magia na premature deaths. Na ti ati mari anyui njohi. Asa ona ni andu marutaga nginya icunje cia 10. But this bleaching of the order of God, I tell you, it's a big weapon. Ihuthiritwo thiini wa kanitha andu makageria go twist mwikire wa Ngai wa maundu ema fit kana magerie kuhumbira mwanya haria wagiriire kuhumbirwo. Taru ngirora for instance ri mundu wetirwo Ham athire akiona ithe ari njaga. Ucio nge wathire na kihuta ati etagwo ni Shemu kana nu kana ni Jafe. Ham niwe wakirete wanire njaga ya ithe. Niwe wonire njaga ya ithe agithie kuga no uria Shem na kihuta ati akimuikiria gicuka. But you see Hamri no ari na mahitia ni nuhu ni kunyua nginya agekora njaga. But you see ona na mahitia acosti kirumi hari murio na ndawenda no nginya ngionire anyway ni gwikora ekorire ni ona koguo ri o hau uguo ri akiaga ugi wa how it is supposed to be done. There are some shames cikoretwo nginya thiini wa nyumba ya Ngai na andu aria ringi mari entitled kuhumbira maundu mamwe magakorwo ni merigitwo na ithuĩ ri tukageria gutengatengera tuhithe njaga ino kana tukamiona tugathi tukianagirira. This is bleaching the order of God. And some of these things are costing us our lives. Kana miturire nginya ya ciana citu. Ni kuri na thoni imwe ciukite nginya thiini wa micii itu. Ithuĩ ringi turi atumia na hau muno njuge muno turi atumia. Tukageria gu correct maundu uria Ngai atabangire and things bring a problem. I want to give something in a very Ngai ahe ugi uria ngutariria horo ucio. Hari mundu njirega kuigwa story gake we mwenyewe akinjira na akinjira yehe gwitu mathi niwe watuthomithirie niwe wekire agitaratara tumaundu tu na ngiona nima agicoka akinjira muthe thiku ici ri ni ararehe githothanio kiuru muno na akinjira my brother ni ararakara muno ni uhoro ucio. Ori mwe roho wa Ngai akindeithia atiriri mwire atiriri ere brother yake atige kuingirira ndeto icio aikare ari neutral. No amenya ciana kerimwe ni itwikaga so bitter when the man is so bad in the house. Na ni marona ni mami wao ni arugamire nao anake ingi ni mageragia kuhumbira ni mageragia ku defend mami wao. I think mwanake uyu ndanyitire the wisdom of God. No agiriire akire onakorwo ni endete mami wao ri ni atige kugeria ku oppose either direct no kugeria kurehe correction atige kugeria kurehe because he is not authorized. Turari horo wa riri who is authorized to do what? Ndenda gukwira gutina ikara muno mwanake ucio athire akigia na a very grisly road accident agikua. Ni rire ndaiguire uguo mangimaka na ngiririkana ni twaritio horo uriku na ngera kairitu gaka ni ona mwanake tutioyaine na ngera kairitu gaka please
ira your brother atigane na maundu macio akire arugame haria he yake mami wanyu no ahote kwigitira kuma kuri bara cia baba wanyu tondu ni mugima na ni oyi Ngai no we watu kuingirira maundu mamwe you'll die early. Look at Uzzah, a very innocent person. Ugiona mundu uyu wanyitanire na Daudi akiina rwimbo ruru ri ni kuga ni endete Ngai koguo thiini wa celebration cia gucokereria the presence of God thiini wa Jerusalem ri ari umwe wa kuinira Ngai no ekorire ni akua gatagati-ini kau. Bleaching the order of God is very expensive na ni raturehera maruo maingi muno thiini wa miturire itu tutanathie na mbere. Pastor Ann. Amen, Pastor. Nigo washaga ini tondu wa topic hiyo. I can say it's a sensitive topic. Yeah. But mundu agimirumirira no imuteithie muno. Yeah. No imuteithie muno. Tondu as you're saying rucini ni gukuri guaga tukihunjirio morning glory. Kuja ine kuga uhoro wa uria matiraiga Ngai mbere. Yani azina tiriri unajitafutia. Na roho ageje kwikira thiini wakwa. Turaikara ihinda ria kizazi kana kizazi kia thikũ ici ri, this generation ira turatura ri, people would try to see their ways yawe kama una ihenya rather than waiting upon God. Ati mono athi athogothanie kiundu. And I'm sorry to say this, we are still in a generation na ndego ndenyihite mbere ya Ngai egima eke maundu icoke aya mego kuturi kanitha-ini twaje kuga to understand andu aria na tiuru kuma understand, get me right. It is very important to understand them, but otogu raiga ni wakatugia na the order of God. Ira mujura tuhujiri na ntawara tuhiri atiriri ara tuhujagiria o thiini wa Ruth chapter 1 uria Naomi na muthuri wake Elimelech na ciana cia igere malo na Kilion mathire Moabi tondu Israeli ni kwagia ngaragu. And the Bible says Naomi agicoka acokire yika atari muthuri atari ciana na mundu bitter ginya we mwenye akaigatiga ikonjeta Naomi, because it means present jeta imara because the Lord has dealt bitterly with me. No ni kuma aimire thiini wa haria Ngai agiukira. And the Lord dagethire kuma visit Moab. Na rede cigi horo cio niguo munjira tiratiriri kuri ndungima kwa Ngai na giothio kiho kiega tondu ai muru akiburi ta weni mana ke muthaka acokerie kuri arikithio maigane ngoma ati oracoka mathani ogie uthio no tondu ndamuyo uguo riri ari gwake. It looks funny but it is very true. Na gwenda kuga atiriri, when it comes to divine order ndi gubatara muno kumenyerera gutorana na Ngai tondu Daudi thutha ucio niguo acokire agithie. And the Bible says ungirora after aigua ningire athi kwa Obed Edom thiri hande kumenyegania na Ngai niguo ndirapiki maundu meri na kekere ni kindu gitagwo obedient tondu Obed Edom ri ndari ndu munene ekire no kutia ithanduku ria mathani and Biblia yugaga ati akirathimwo we na the whole household kindu giothe kiri kuwa kirathimwo tu. Riria Daudi igire uguo ri agicoka akienquire akimenya order ya gucokia ungirara athiaga mahatu 10 akagoca arathi mahatu mangĩ 10 akagoca na nĩ aranyararwo nĩ mutumia wake tondu nĩ amenyire uria gũkuua ithandũkũ rĩa maathani. Pastor Coca ũndũ ũngĩ mwega mũno nĩ wega tũrũmĩrĩre order ĩyo waiga ũhoro wa mwanake waingĩrire mũciari wake. By then nĩ ngũgoca Ngai tondũ Ngai anahe ũgĩtu ngĩcokeria mũndũ na nĩ mawathiĩ ũkona nĩ mandwateire mũndũ ũcio. I remember there was a time kũratugataga and then used to go to Nandwa praise and worship KKK. So one time one of the members she called me my father ni anuma tondu ini racererwo na ninde ko numa gate aikigire so discouraged ngimuria tere ndio oibe to wakiri utukuna ni ndangihotire waka ngimuria hau ri kuri handu ngithii hoe toro okwana ne kwa neighbor then ureke baba mukari na kerocio akitire kikimwariria akaba gukumicokera mucie ukimocokera na mucie gukumwonithia na gikuruga gukimwenda ndi mwena wake menya ungi tukigimira tukicemania nake ngimuria turangeria no rakurumaga baba gitu mukirania ki baba wanyu ngirambia gukuruma ndukana rugame mucokanie nake thie kwa murataguo ukome uka baba nyetari murakaru no mamu wanyu mera kuithania thini maguithania kana metanirie mai ona leo mwikora marutanire todo iyo ndio imeleta shida na ni guo pastor
in my pastoral life ru hau ngigerete ne ngai me na ne ndĩrerie mũndũ nginya ndĩrera andũ ũguo mathĩna maingĩ twĩ namo the foundation ya family. This is the thing. If the foundation of the family is okay, mathĩna maingĩ tũtingĩrĩ namo andũ a ngai na mũirĩtu ũcio ndamwĩrire ngĩmũhĩra baba wanyu ndũkanarũgamane nake no matter what. Na nikio juga my mother, she's my model. Why is this? You to get for Victoria mwega but hey they hani tanyita depression yake na ni aura mami na gatorumania but my mother have never ever told us ate my father wanyu ni moru baba wanyu hana na my father athire to the grave na giteo yake tondu mami ni arugamire nake gutuonia o ni muthuri wakwa anyway ona tinywa ati atu murokira Ona tinywa aura ni you see ndagitora uguo no ni rona attitude yake and I thank God for mutumia ucio Ngai amutorie matiko maingi tondu ni aturutire uhoro wa gutia kindu kingi waiga. I remember there was an lady ayuka akija keke akia mahamenta akijira ngi godai I'm hearing my father areka okay. No, the father was not going with na jira icio tutigo kintu to understand akijira teretha mundu okay video baba wao ndamwĩria that is not your work no gisemania nake ona bati kwehugura ona mani wetwe ona ndunona ni wehingio una gitambaya ore ihenya no athiko icio kwegwa murume baba no gisoka nĩcioreka ngĩmwĩra get out of that that is not your work no kore mo nikora twana twaku uramo ndikara mutorere waku muci waku gia thina tondu waingirira undu uria utagereire na ngogoca Ngai tondu ni anjiguire and I thank God Ngai ni preserve it and later even the family now on our family on the room ya honirio ni Ngai tondu Ngai ni ageri na njira ciake no ndamwĩrire tuhoe na Ngai twakira njira ciake na family yo ikihona and now they are okay ndira kuga atiriri iyo divine order na aciari ra beha mara tuthikiriria ndamuthaitha thĩinĩ wa Ngai woi tumutikana rumithie athuri kwa samono kumarithimiria ciana ona kuria twikuo mĩciĩ tondu tukiriona handũ turona ye baba kikianyu baba doguo no rĩrĩ kono tuteithie Ngai witũ agagutuiguĩra tha no tugo pastor video raturuta there are so many things to macio ni mari tondu topic ĩrĩa yo kwa muthi I know even na ndungata cia Ngai. One time there's a lady orajo ke ria utoro twa youth ndama nduka naco kiugo riki ndama not because of me tondu muhunjio ngi munene kungira ni agakwariria ringi umucokeria uguo and I don't think that is nice. You see ukageria kumurunga ni tondu wa rucio so order yuthie o kundu guothe kuria to no topic yo muthi tondu yagera hau ri-ini yo ri niga ndari ugo Ngai atuteithia. Thank you so much Thank you so much. Hari kaundu pastor Annie auga ari uhoro wa Naomi. Yes. Ungirora uria Ngai augite ri augite atiriri kungikagia ngaragu. Yes. Iria twakutaga 2 Chronicles 14:7 kungikagia ngaragu andu akwa aria metanitio na nie magikenyihia na kirikanio gikerethera no wona that was the divine order kungikagia ngaragu tikura no wona Naomi na Elimeleki na Maholoni ni kwererera na Kirioni githe matiakire family ya andu ana makiumagara magithie but what was the divine order kungikagia ngaragu koguo tikura na mathire Moab Aman Italand actually ugo niguo itaragirio geologically man ku ni kundu kuriaga andu at the same time Moab was a nation yaciaritwo out of incest ithe tutiraririkana ohoro wa Loti na iritu ake koguo ri ku nikuo morira nima ni kwari na irio hari na kaundu ndirenda ndimwire twakanja the divine order for a time ni tuonaga kai tura succeed but do you know twenda paga gukua twenda paga kulose kana tukorirwo ni indo iria cire citu Ngai angiro tuiguira tha tuhote kurumirira the divine order na reke ndimwire njuge kaundu gaka ka muico most of the divine orders iria Ngai aigire they are silent. Shikoragwo na volume ya the muno. They are not popular in the media. They are not popular. The divine orders cia Ngai they are not famous. For God wants obedience. Yes. Na divine order no waigwa jokere it's not popular. It's not trending in the social media. It's not trending. Dionekaga na ha. No divine order
Modo amero magirira silently. Akoneke mukegu. But by the end of it, Speak that again. you save. Omero magirira silently. Utale modo famous. Utale modo ratrend. Oro uguo. But one of the things that will happen, are maru magirira divine order. Neate, nemahotaga go keep the inheritance for their generation. Todo togire Sauro, he lost his kingdom. Kingdom weno, Samuel ya mwelire, how to adomire, 1 Samuel chapter 13. Samuel ya mwelire, korwo ni wathika. Ngai ni angiarugamia, ni angiahanda uthamaki waku. Koguo uthie nginya to generation. Koguo agicenjania rugairwa family. Number 2, premature deaths. Hamwe na kuremera aciari na ki. Kwaga kurumirira divine order. It is taking our lives too early. Ngai ngiro tuiguira tha ne tugathie na mbere tukeruta hindi wengi consequences of bleaching the divine order. Ngai aromurathima. Amen. Tucemanie Friday. Thank you Pastor Faith na Pastor Ann. Ngai toroge tuteithia ogituka obedient kuthikiriria na kumenya kuna niki turathikira nigetha twagiathikira tugakoragwo tukigaira irathimo no tikirumitha ithano na dakika igire Kigosho FM mucie wa thayo jitako wabui wa wajije tugicokereria tukorwo tukigosha mwathani no tukwamba kunyitanira na Bishop Pius Moiro.